tumaga tukumwo na turumwo na tukiririe ona athuri aitu mageka maundu tutagiota kumakiriria na tukamakiriria ni kumata na muthingira wa hadi iguru riaguo tikuruma na utangiruma na waruguo no ni hari muthingi utangienyenyo ni rumi cia mundu. Oh my God, reke tuhande mwako witu iguru ria Kristo Jesu. Reke twaragie tu iguru wa ihiga, twaragie tu iguru wa ihiga. Muthingi uria utangienye gutira makania maundu meguka mahana atia no we ndunginyenyeka. Rugama wega wone bare kihotanwo, rugama wega iguru wa ihiga, rugama wega iguru ria Kristo ucio watu wetire na gutire hinde imakania igato inainyo na gwatia atia gutire hinde imakania igoka ituruta wega ino wa Ngai wake. Bwana asifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Leo ni siku njema na ninaamini kila mmoja anatarajia kusikia sauti ya Bwana. Amen. Ni nani aliye tayari kuisikiza sauti ya Bwana? Sauti ya Bwana, Bwana anaponena hunyamashisha sauti zingine zote. Kwa hivyo tutaashiria usemi wa Bwana anene nasi, maana Mungu ni mwema. Kwa wageni, mimi naitwa Pastor Tom. Kwetu ni jiji la Karura, nimeokoka na mpenda Yesu sana. Amen. Sio tu kumpenda Yesu, na mpenda sana. Kuna kule kupenda Yesu na kupenda Yesu sana. Amen. Haijalishi ni mambo gani tumekutana naye, lakini kilioko ni ya kwamba Yesu alipoingia ndani yangu, alipomoa mjengo yote ya kale na akajenga mjengo mpya. Pigia Mungu wetu makofi. Akajenga, basi kile kilioko ni kujiashiria Mungu atutendee kasi. Maana Mungu anapoanza kutendea mtu kasi, yeye mwenyewe huwa na lengo yake kwa nini anamtendea kasi. Tuihamwe. Etaga mundu na gitumi na arutagira mundu wira na gitumi kiria giatumiria mwite. Amen. Agita Daudi na gitumi akimurutira wira nigetha akinyaniria muoroto wa gitumi giake. Nduhurire Ngai witu ruhi. No cio tangienda guciarira Ngai maciaro maria maringaine na muoroto uria watumire amwite. Uthikiririe piu. Tuciarire Ngai maciaro kuringana na muoroto uria watumire we agwite. Koguo weti wa gutongoria Ngai ni Ngai ugutongoria. Hindi ngia gitwariria agitwira atiriri, no muhaka tuikare toria kiugo kihana kuringana na thogora woria wagwitire. Ti andu othe mahanaine mwito, andu mena mwito tofauti kuringana na uria wametire na uria maiguire mugambo. Nie ndio waiguire mugambo uriku nigetha wiharirie gwitwo na kuingira wira-ini wina gitumi gia kuingira wira-ini ucio. Tondu ni tukoragwo twi wira-ini wa Ngai tutari na gitumi. Worio niki gia tumiro join kanithari wakorithia atumia rika riaku kana ria marithomaga nao ni majoinire na we ukijoini. Koguo riria thina woka mora ona yo kora hamwe nao makiura na nio mari gitumi giaku. Ni amekwenda ikara gitumi-ini kia Ngai. Tuikare gitumi-ini kia Ngai. Na ijuona tuikare gitumi-ini kia Ngai, aria maikaraga gitumi-ini kia Ngai mathagwo ni Ngai, ni mathikagiriria Ngai na mekaga ta Ngai. Ningucokera hau. Aria metitwo na mwito wa Ngai mekaga kwenda kwa Ngai tondu tio me controlaga, makontrolagwo ni uria wametire. Nindaria kindu hau. Makontrolagwo ni uria wametire. Na tondu Ngai ne kiugo na Ngai ahana kiugo giake, kiugo giake kiingira thiini witu nikio giturutagira wira kuri twe hamwe giturutagira wira kuringana na uria kwenda. We ndungitua ta Ngai, no Ngai no wagutwetake. Amen. We ndungikiratha
tutha twaku no twatu reke tuone haha maniko manyini muno turathi haraka muno muthi ta ingore ibuku ria Luka ndenda tuthome ibuku ria Luka 6 mwari wa 46 ni urutite hihi Luka 6 mwari wa 46 na ninge mujitaga mwathani uyu niki na mutieka maundu maria ndimwathaga ndimwiraga ona mundu uria wothe ukaga kuri nie na akaigua mohoro makwa akamekari ni kumuonia uria ahana ina na mundu uria wakaga nyumba akenja thi akarikia mutaro muno agacoka agaka gitina kiayo iguru ria runyanjara na riria kwageire keguo mai macio magitherera makihura nyumba iyo na nditi makiremwo ni kumienyenya ni undu ni akitwo wega ma na riri mundu uria uguka na akaga gwikari ucio ahanaine na mundu uria wakire nyumba iguru ria tiri itari njake wega gitina nayo ikihurwo ni nditi ni mai makiguo na kaida o kau ikihovoka na guthuthika kwa nyumba iyo kwari kunene muno tuonio maundu meri kana aki eri mwaki umwe wakire muthingi wa nyumba yake agiaka na thogora tu hamwe ihiganu ihiga ni Jesu agiaka nyumba yake iguru ria Jesu agiaka iguru ria ihiga nayo titia maigiuka igitindika nyumba na ruhuo rugiuka nyumba yakitwo iguru wa ihiga iguru wa Kristo jenga mjengo wako juu ya Kristo. Oh my God, jenga mjengo wako juu ya Kristo. Shida iliyoko kana thina uria ukoragwo wiho ni gukinyira muthingi tondu muthingi ni uri thogora na andu aingi matiendete muthingi andu aingi matiendete thogora mendaga maundu temporary maundu ma kuhituka na maundu manjuka narua mekaga atia mathigara narua no mundu wothe thugurite onokio na gaikara wega thiini wa Kristo mundu ucio na igua garuo rwa kiugo wira wa Ngai ungithuka na igua garuo ndakenagirira kugia na thu. Oh my God, ndakenagirira ndikena uri warakara ni gukorwo na thu we ukaigua na riko mundu ucio twagi urata tunini uthu ucio nuri waigua guo kana ni njiguaga nginya ngoya ikinya ngathie kwa mundu kundu gutangithie ka ngathie ngekora ndikuo ndana mwira oguo tikwenda guthie gwa thu ni kiria gikiritwo thiini wakwa kina thina tondu gitirenda uthu gitirenda kindu kingihingicana na kiria gikiritwo thiini wakwa oti uria wi thiini wakwa ri niguo rwaga na uru ucio twi hamwe ugekora ugithingata Zaburi 34 hau ithatu waikuruka ati caria ithayo nginya guthingata ndungihota guthingata utena muthingi uyu utakita iguru wa Kristo ndakora no uria nyenya uria wakire iguru ria tiri Biblia yatwira kugwa kwa mugwire uria nyumba yaguire wari mururumo munene urahira ni nyumba ungiacirori ugwa wone imwe ni yakitwo na ndoro iria ngi na mahiga tiguo Biblia eroiga irega ciari njeke wega ikioneka no kiria kiamataga ni muthingi foundation matters muthingi no mataga ona muthingi wa nyumba yaku na muthuri guo ni ramata kurumirira kihoto kwaria ma
gwika undu wothe ni tondu wa Ngai ni makaga muno Ngai wa undu ungi uroka kuhurana na undu uria ni ndaiguire no ngamenya hari uria udoranagiria bara wajikuna Ngai iga bara ti yaku ehera tondu ti yaku ona rukageria kuoya kara umuorote bara etarikiri yaku ona ungirwa bara iriku we ni iriku ungirwa wetwo kigui ni ugwita na kigui ugwikate na ni wetwo kugui ukuongera mburi ni kuringana na muthingi uria we naguo niguo kumata kiria gikuma iguru ria muthingi haleluya twi mamenyaga na muthingi uria makite iguru ria guo rekere huho ruke gutiramakanie ti koina ona ti woka miaka mingi thini wa nyumba ya Ngai ni foundation iria retwo ni uria wakoreire na yo gitikira gukinderia iguru ria muthingi tondu no ingi mana korome muthingi no managa gukinderia andu ingi mana fando muthingi-ini makeruta muthingi-ini uria wa mawanjiko witu kingwetio muthi uguo magathie mithingi-ini ya wendi wao twi hamwe o muthingi naguo mundu aragitinda hau agika wega na arumo nde kwiyariria ugacaria muthingi ungiri hota gwita na uria kwenda my God and my Lord muthingi waku ndungiguteithia mwari wa ire witu wendete kana ndwende okorwo ni gwitwo wetirwo no gitikani uria witanaga na mano mwako gwathikira mugambo wake wende kana ndwende ndugwikaranga na wirore cumbe we uri koraga kuri uri uria ura conduct maundu maku ikira mai riu koroga he andu mari riu githe tiko iro ndiraihura riu kari othe mariaga kai rugari turagwa gwari meho aria marari riu ndagikeno twenja muthingi mwega iguru wa ihiga na mumagerio moka oh my God magerio moka hau ni hatumenyagira ohoro ohoro tumenyakagira handu hangi ke muthingi uke we akanyumba rangi tutiramakania ikira matawa maya gutiramakania no rekere huo ruke atiriri rekere huo ruke inakuaya tu ina wega twe hora ndura mwicini kwaria ndiraria ndi horo-ini no reke muthingi uke tumenye ohuraga iguru ria muthingi uriku uguo umwanjirire gwitu ni ngurukaga nie ti ukaguruka muhonoki ugurukaga Ngai wa iguru muhonoki tiniekaga atia ndiacamukaga kana ta muguruki na niguo twi hamwe ni tondu muthingi uria naguo thogora waguo ndari naguo kira gitumaga tukumwo na turumwo na tukiriririe ona thuri aitu mageka maundu tutangihota kumakiriria na tukamakiriria ni kumata na muthingi uria uhanditwo iguru riaguo ti kuruma no tangiruma na harumwo no ni hari muthingi utangienyenyo ni rumi cia mundu oh my God reke tuhande mwako witu iguru ria Kristo Jesu reke twaragie tu iguru wa ihiga twaragie tu iguru wa ihiga muthingi uria utangienye gutira makania maundu meguka mahana atia no we ndunginyanyeka tondu iguru wa ihiga amen na ti maundu mangiuka mage gugutoria no we ni uremenya thiini waku ndi iguru wa ihiga ndi iguru wa ki wa ihiga ndi iguru wa Kristo na ndagikienyenyeka no gakorwo na wicikia atiriri ucio ndangika atia ndangienyenyeka kawahuanire atia aca ni mwako ndakire iguru rwa Jesu ona waru mundu cokagia ti ciugo ingiaga ni muthingi ndakirwo oh my God iguru wa ihiga nega na meriririo guo kwa muthingi iguru wa ihiga na to kwiririria wina mbaro cemanitie nacio ndiene iriku ikwenyenyetie nginya ha iguthukathukĩtie nginya ha nĩ ciana iroka ihana foundation iguthukia muthingi kwanja guthukio na kiria wendete we wira ni uthingithanio guo wikanio maundu maria utangienda gwikwo no ni muthingi ureka atia uracekwo rugama wega wone bara kihotanwo rugama wega iguru wa ihiga rugama wega iguru ria Kristo ucio watu wetire na gutire hinde imakania igato inainyo na gwathia atia gutire hinde imakania igoka ituruta wega ino wa Ngai oi Ngai wa kirikaniro tucemanagia na maundu ngikwira mamwe uguo ndungitikia no ni tondu wa Ngai guka gutuhanda wega iguru wa ihiga ona ndungirwo ni wararumirwo ndungirwo ni warerirwo u ndungirwo ni warerirwo maya
Twi hamwe tondu riri uria wahumbirwo riria wahandirwo iguru wa ihiga. Amen. Gutire mundu wina guo. Twi hamwe. Ndetererio Jehova ongiriririe Zaburi 40. Nake agitikira kuigua kiriro giakwa, akinjitika, aking'ethera maundu meri tofauti. Ndoresi uguo ndetana na guku, akihugukira, aking'ethera, agioka na kuri andi, agikora ndirima-ini rioru ria mutomboyo, akinyita guoko, akinginyithia iguru wa ihiga. Jehova iguru wake, iguru wa ihiga, iguru riake we mwenyewe. Ndi iguru wa ihiga ri akinjikira rwimbo rweru. Twi hamwe. Weciria rwimbo ni ithako. Rwimbo ndina rwimbo rweru rwa kumuinira, nie ndinaga guo nginya Mwathani acoke. Ona thina ungiuka ndinaga guo, ndinaga guo nginya Mwathani acoke. Wina ma ugapio na ngoro yaku yothe, wikore muru wa ithe witu na mwari wa ithe witu, mathina moka na maundu moka na iundu, na marwimbo rutigathira thiini waku, tondu niwe wakunyitire agigukinyithia iguru wa ihiga. Ndegatha 40. I waited upon the Lord patiently. Ogiriririe nake agitikira kuigua kiriro giakwa, akinjitika, akihugukira, aking'ethera, akingora ndi thina-ini wa irima riratomboya, mutomboyo muru, akinyita guoko. Ni wakunyita, wanyitwa guoko ni mamu wanyu, na guoko kuriko gwa gukurumia, agikunyita guoko uria munyitani. Amen. Jehova akunyita guoko, mundu akurute guoko-ini gwake. Kiria anyitete guo no ngemuruta guoko kwa Jehova. Gatari undu tukoragwo nacio. Tuinire Jehova rwimbo, twi iguru wa ihiga, twika maundu maitu mwari wa ithe witu. Kuri uthiaga wabici ndukoime iguru wa ihiga, tura iguru wa ihiga. Haleluya. Tura iguru wa ihiga, nawe ture no tonga wa ihiga riu, tondu ihiga ni Kristo witu, ni utonga witu. Ihiga ri ni urio witu, toguo wiki ihiga ri ni wihumbo witu. Kirira kiria kiamana gia gutura ni thiini wa Kristo ci, nja yake gutire kirira. Nigana mekwenda kugia kirira kiu gia Kristo na mahandwo wega. Ungiona uguo he mundu kuinainitio, kiugo kia Ngai gitiukaga tuhu na gitiaragia tuhu, ni kirareria mundu muthenya wa mothe. Na kai ndumiriri ni yakwa Wanjiko witu, gukienda kurugama pio, gwenda kurugama ugane yaku we. Onongoro gwaku gutire bara na haro, onongoro mbura ndiriroka, withime wega na kabiru, wimenye wi iguru wa ihiga, wimenye riu. Tiga gukaga riria yainainia niguo rathi guceria ihiga. Ugutwara uta urakinya iguru wa ihiga niguo. Ihiga ri haria no utanakinya ihiga ni tondu mbura ni yoka, ukui uthie na mai. Tura iguru wa ihiga. Uranjuria pesa to muno kuhoteke kuma Januari nginya Januari, atakirwo urahota we, ni urahota we ndungihota, uraria mawe ndungihota. Na ni ndiraria atiriri, ona ngwiga ndungihota, no ndiraria Ngai witu thiini witu maundu mothe mathiaga wega. Jesu ari ho maundu mathiaga wega, mathiaga wega. Jesu ari ho maundu imateku hengeshana. Kuhengeshana ni kuga ati hatari yundu ingi na yundu straight away, tondu ni Ngai wiho. Ona andu arioka eho maundu magathie wega, ndungiaria matuhuhu, ndungikania maundu, tondu ni uramenya kuri uri we. No ria mugwiti muru wa ithe witu thiini waku. Mundu ucio mungi wakire nyumba yake, akienja muthingi niguo twerwo, na muthingi wirita ni muritu. Mahiga maria mathikana guko nyumba eno matire thura, maria matumite nyumba eno erugame. Tiga mama ndarugo maigirirwo haha, he mangi matari ura mahana, matare thura na fundi ni mwaki wakaga namo, no mama rugametie foundation. Twi hamwe, macio mataroneka thiini waku, reke mage kuoneka, no nyumba yenye nyi uguo ona yo kaigua wega. Oh my God,
Ini yanyenye kariki. Nero hurutane. Ona nyumo menyora wajetire muoyo. Hemuoyo, Jesu hemuoyo. Hemuoyo, Jesu hemuoyo. Hemuoyo, Jesu hemuoyo. Jesu mwana wa Ngai hemuoyo. He's alive. Uria twaragia thiini wake uhoro wake emuoyo. Tiko hamba batiria tuhamba batagiria. Tibareta koraga hunje ni macikoraga. No Ngai ni okaga gaturirira. Ngai ni okaga gatuonekera. Ona mbeca ni twagagira. Ona gwe kundu ndetirwo ngari igithii githira vetro na kungihinga mirango. Na ngioya Biblia ngithii kilomita 1 maguru. Na ndahunjirie. Na ti andu mari aingi mateganaga o muigana. Koguo ndiathia ni tondu wa mbeca ciao. Maruta makiruta 300. Na ni mageririe Ngai oro maragima. 300 ne mundu wa buda buda iganagire vetro. Maishiri ndani ya mantara baburi ya Zaya. Nalega kakamere kanginyie onguhiririe na kugwitu. Na magetana rigi ugathie. No ari no rigu agithie kigwa gwetani ni ekange. Twi hamwe. Iyo ngikorwo tari muthingi-ini. No ngoro guthiete na mioroto ya muthingi wa thi. Na maundu ma guthira. Nduguthiete wina kioneki. Ndanathie maguru wa jiko hitu. Maguru gatengera gathie maguru. Ngoi makarua gathie kanitha wa gathanga. Onge kahinguka. Maguru kuria kwa Nyoro ihwa cia kanitha cia Nyoro ciothe cia kahwa nende ciui. Ni kwa munyirwo riu. Twina ina aka mauna kana ngongo. Kandu wa mata. Makioneka ni hivi. Kuria kanitha uria uguritwo goro muno. Na ithuĩ githina reke tutura iguru wa ihiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu thiaga kuo tondu Sunday ĩno ĩngĩ nĩ maranjĩtire nĩ ngũgĩthiĩ ngakĩra Ngai ngũmũnogoci irweka atĩa irogũcokerera baba reke twĩkage maũndũ mothe twĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Ndamũthaitha na ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tigai kwĩtĩkĩra gũtorio nĩ mbara. Rekei tũhũrane mbara tondu nĩ hũranĩtwo. Harĩ ũrĩa tũhũranĩire ithuĩ no kũgera nginyo-inĩ ciake. Gera haha instruction ciake tu. Twi hamwe. No ndakwĩra ũndũ ũmwe. Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ Ngai. Ngai no na ndacenjagia ndagarũrũkaga. Ndĩ wa Ngai ũcio niĩ. Ndĩ wa Ngai ũcio tagarũrũkaga. Hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga. Ona ndarĩ na dalili cia kũgarũrũka. Andũ manjoragia tũraga ũkenetio nĩkĩ? Gũkenio nĩkĩ kĩgĩtiga Ngai witũ? Kenaga hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa Mwathani. Ngũmwĩra oro rĩngĩ rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe Kristo rĩ akirie gũcoka. Haleluya. Na wanjĩra ndigakene ndukie u. Ihinda rĩa gũthiĩ mbara rĩa mwana wa ithe witũ. Ihinda rĩa gũthiĩ mbara nĩ maũndũ na yũndũ. Rĩha. Haleluya. Reke tũtũrĩre Ngai ũcio. Rũgamai na igũrũ. Rũgamai na igũrũ. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ngwenda. Hinga maitho maku ndagĩka igĩrĩ. Ĩra Ngai ndũgamia wega igũrũ rĩa higa. Ndũgamia wega ona ngoro gwaku gũtirĩ na thĩna. Ona ngoro ndwagĩte mbeca na ngoro ndũrĩ na mũrimũ. Ĩra Ngai ona ũnjĩkĩte macio mothe. Ndũkanareke nyume igũrũ rĩa mũthingi. Ndũria igũrũ rĩa mũthingi o yuthinĩ wakwa. O tumia-inĩ wakwa rĩ. Ũruti wĩra wakwa rĩ. Reke ndũre igũrũ rĩa ihiga. Reke ndũre tu Mwathani. Ndeithia baba nĩ ihoya rĩakwa rona niĩ. Ndũra igũrũ rĩa mũthingi. We nĩ tondũ mũthingi nĩ ndamenyire thogora waguo. Nĩ ndawenjire ngĩmenya nĩ ũrĩ thogora. Ithe witũ mwega twagũcokeria ngatho ona twakwambararia. Watwĩra twakwo wega igũrũ rĩaku Mwathani. Watwĩra twĩhande wega Ngai igũrũ rĩa mũthingi waku Ngai. Nĩ wega baba tondũ mĩnyamaro rĩ nĩ mũtharaba na mũtharaba kuĩte ũhotani no tũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ nĩ watũhotanĩire rĩmwe na rĩa kũigana. Twacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku Ngai. Ona ũtugi waku mũnene we watũmenyithia wega tũgĩe na gĩkindĩrio igũrũ rĩa mũthingi ũcio. Tũgĩe na gĩkindĩrio mĩthiĩre-inĩ itũ na nyũmba-inĩ citũ. Ona nyũmba-inĩ yaku baba rĩ tũgĩe na gĩkindĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen, amen. May God bless you. Kwenda gũkĩra atĩrĩ ũtaikarĩte thĩ ona wacoka mũciĩ wĩthime.
tondu ratiria ma ya gwithima ni ngoro yaku ona yaga kwirigwo kwari horo wa muthingi ti horo muhuthu ni hindi yo mageria mokite gethima gaba kweri naguo muthingi ugakuhe cokio ria maundu maria urenda ucokie amen no wathie tiri-ini ri tiri githi ti mwiri ni atote gucokia warumo ni atote kwaria muthuri akwira twi hamwe ngai amurathime na mwike wega amen. God bless you. Thank you.